Kameme TV. Amukira geithio rĩngĩ mĩaraho ya ũmũthĩ maya nĩ Mohoro Gitau mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamuca rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege na nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na tũkĩambĩrĩria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua nĩugĩte we ndarĩ na ũthũ o wothe na ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta akĩaria hĩndĩ ya ndereti na nyũmba cia mohoro. Rigathi augĩte itanya rĩake inene nĩ kũnyitithania mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩguo gĩtarũ gĩkĩ kĩhote kũgunĩka na tabarĩra cia thirikari, na oho Gachagua nĩugĩte no egũthiĩ na mbere na gũkinyĩra atongoria othe ya gĩtarũ gĩkĩ nĩguo makorwo makĩaria na mwario ũmwe. Na nĩtũĩ gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga nĩ kwarĩ andũ nĩmakorirwo magĩtana mĩrũra mũno makĩria na makĩria atongoria na makĩũranwo mũno. Nĩ atĩ ũkoretwo ũgĩka gũtigĩrĩra rĩngĩ ũtongoria wa kĩrĩma nĩ wacokanĩrĩra rĩngĩ rungu rwaku, na tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ndarora kabica kega mũno makĩria harĩa gaku na mũgathe mũhuru kuĩra Uhuru wa Kenyatta. Ngwatanĩro yaku nake ĩkoretwo ĩhana atĩa? Kuoneka ta kwana korona kangiraji ũguo nĩ mũkoragwo mwĩna gathĩna kana nĩ mwanageria gũkorwo mũkĩaranĩrio na thutha ũyũ? Ngĩrora hau thutha he mbica yakwa na Moi, he mbica yakwa na Mwai wa Kibaki, na he mbica yakwa na Uhuru wa Kenyatta. Na rĩu yarutwo kahinda gakinya nĩ tũrĩkĩra. Niĩ ndĩ mũndũ tũraikarĩte na thamaki, na ngoragwo na favor ya thamaki all my life. Tondũ ndĩ mũndũ mwathĩki na ndĩ mũndũ ũheaga andũ gĩtĩo. Niĩ Uhuru wa Kenyatta ndirĩ thĩna, atũraga hakwa barabara-inĩ ĩno, ngĩmũteithia atuĩke mũthamaki wa Kenya. Mũciĩ ũyũ nĩ aũĩ, na rĩu gũkũ nĩ nyina Gachagua, angĩenda gũka kũnyua cai nĩtũkũmwamũkĩra tũmwamũkagĩra, angĩnjĩta tunyue cai nĩ ngũthiĩ tunyue nake, na ningĩ no wa nyũmba ĩno itũ. Na rĩu niĩ rĩ ndĩ gũkũ ngĩtongoria kĩrĩma kahinda gaka Ngai ahete mwekerĩ, wĩra wakwa nĩ gũcokanĩria kĩrĩma gĩkĩ, na nĩkĩo ũronire ndathiĩ ndanyita mũndũ gwĩtwo Kanini Kega. Nĩ mũĩ Kanini ũrĩa anumaga na kũhũra, akiugaga ndikohwo kamĩtĩ njohwo kĩng'ong'o nĩgetha andũ mandehagĩre ũcũrũ kuma gĩcagi. No niĩ rĩ, niĩ ndĩ mũtongoria ũramenya ũrĩa areka, na ningĩ niĩ ndĩ ngoro njarie mũno, na niĩ ndingĩrora maũndũ marĩa mahĩtũkire ma gĩthurano bũrũri ũyũ no kũrũgama ũngĩrũgama na ndingĩtĩkĩra. Ndĩna wĩra mũnene mũno wa gũteithia President William Ruto, na ndĩranjiria gũcokanĩria kĩrĩma harĩ we. Ona niĩ ndiramacokanĩria rungu rwakwa, ndĩramacokanĩria othe tũkorwo twĩ rungu rwa president. Sabina maitũ wa Chege ndĩramerire moke, andũ arĩa othe marĩ guo nĩ marokire. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũroka nĩ ndĩronire akĩhũra thuburia na no wega, no angĩthiĩ kangĩrĩria ũrĩa andũ mararia rĩ athiũke. Na munini wa president Rigathi Gachagua nĩeranĩire kũng'ethanĩra na broka iria ikoretwo ikinyarira mũrĩmi na makaga kũgunĩka na thithino yao. Akĩaria hĩndĩ ya ndereti na ceceni cia Gĩkũyũ kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya, Gachagua nĩaugĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩrongoreirie gũkĩria ũrĩmi na oho gũteithĩrĩria arĩmi gwethera arĩmi thoko na njĩra ya gũtigĩrĩra mabarothi erũ arĩa megũtũma mabũrũri matiganĩte wĩra wao mũnene ũgũkorwo ũrĩ gwetha thoko cia indo iria irakũrio gũkũ bũrũri-inĩ. Thabarĩ cia rũraya itigũthio nĩ mũndũ ũtarĩ wĩra arathiĩ kũruta. Rũraya gũgũthio nĩ mũndũ athiĩte wĩra wa gũcaria thoko na athiĩ acoke nayo, ti athiĩ acoke oke ũguo arũngie ta mũtĩ. Andũ aya othe tũrahe wĩra tũkwandĩkanĩra kĩndũ gĩtagwo performance contract. Ona mabalothi marĩa tũkũhe wĩra tondũ andũ aingĩ nĩ tũgũcokia, aya matũraga kũu gũtarĩ ũndũ mareka nĩ tũkũmacokia tũtũme angĩ.
aria tukuhe mabarothi tukwandikanira nawe gwe ukoragwo bururi wa Pakistan turendagia macani kuo tani 80 turenda cihure maita meri ka matatu tukandikanira andu acio othe turauga ni maguthii ruraya gutiri mundu athii gucera na gutiri mundu urathii kuria happy aca na gutiri bururi urithio angikorwo titho kwirathii gucario okorwo ni akwanyu andu meru na ndiraugire Katare no tutume mundu acarie thoko ya miraa Somalia no athii aturehere thoko ya miraa mundu aume haha athii America atucaririe thoko ya kahua thabari yetu gwitikiria na president ni agugite na ngauga na ithuothe tugetikaniria ni cia gucaria thoko ya irio tondu gutiri hindi ungira andu atiriri thondekai urimi wanyu ongererai kahua ongererai macani limai avocado limai macadamia no wage gucaria thoko ya gutwara indo icio kira turenda gwikari murimi wa Kenya akoretwo akiyo mayo ni broker turenda kwehutia broker gatagati ka murimi na munyui wa kahua kana wa macani kana wa iria kana murei wa miraa kiria kingi tumehutia gatagati-ini marajario tukona muthenya deputy president tutiri andu oru reke tuikarete twaranirie utire ndingiaria nao no nginya matige kuiya murimi na uhoro ucio nikio warehirwo obici yakwa ni president tondu ni oi andu aria maiyaga mbeca cia murimi wa kahua wa macani wa iria wa mucere wa miraa tige niwe nani tungihota kuhurana nao utiri mundu ungihota na ningĩ munini wa president Rigathi Gachagua no ugite thirikari na irahurana na njohi cibango iria ikoretwo igumire mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya. Gachagua augite kuri na imwe cia irabu ikoretwo ikiendia njohi ino ngananie mugaru na uria marua ma wendia wa njohi makoragwo matariirie akiuga kuri na mucemanio uthaganitio muthia-ini wa mweri uyu na ugakuruhania magavana hamwe na atongoria matiganite gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya niguo kwarĩrĩria uria njohi iyo ikuhukio kaima na oho. Gachagua nyendekithitie marua ma gwĩtĩkĩria ahũri biacara wendia wa njohi makoragwo makiheanwo ni ruhonge rwa kuhurana na njohi cibango hamwe na ndawa cia kurevya rwa Nakada. Eure kigogo-ini band restaurant ni ya gwika atia tondu ni irehagio igoti ri iguru ri magavana ri maka license irabu ciothe igatuika band restaurant then andu aria marendia njohi ya ibango ri makarehe kuu thiini thigari ciageria kuhurana nayo ri ikaremwo tondu bayo ina license korwo njohi irenderio na kuu mahuti-ini wira ucio no uhuthe ni njitite magavana mucemanio na ihoya rimwe kuri magavana na ni maugire ni magwitikira na Ngai amahutie ngoro ciao matigecirie horo wa mbeca tondu mbeca ici marongania ri cia gwaka barabara icio igathirwo no ciana citu ciakua ciothe ni njohi metikire license yume kurio tunengere na kada o mongani revenue tumatigire twarie tuiguithanie tukire dio kana ICC maundu ni meri we na njohi na bangi mutigo ikarania umwe wanyu no nginya athie riu we ni itwa riaku we umenye kana wo guikara kana njohi na bangi gwikate na tondu we niwe mundu ri niwe raithi gutua itwa riaku mucemanio ucio wikuo ni ngamwita na nie president ni ajirite na njoke njuge njohi ici ciothe factory ici ciothe cirendia njohi ino ya guthondekwo ya second generation ni tugwiciria horo wao tondu tutingitikira riu niguo ndirakwira ri na ndirarija andu a KRA ona mukiendaga igoti ria njohi ri kungituika igoti ria njohi ni rikunina nyumba itu tutingitikira ona unginyuma kuma 11 nywe nginya thaa 5 no ko kiri munyui muno nywe cuba 15 gwikia kiroko ni urikirwo uthie wira urenda gutonga utongororoke undine ciana ciene atimia matigwo makirira ahikia nini matigwo matari na thuri tondu ciana icio no wacienina na njohi ukienda gutonga na gutongororoka we nawe umenye ndukona thayo. Na tugitigana na icio kamiti ya mbunge
egie kigina kia ukuria wa icigo cia ubunge NGCDF rungu rwa mwikarĩri gĩtĩ Musa Sinma nigi gukorwo gigithũrima tabarĩra ciothe iratwarithio na mbere rungu rwa kigina gĩkĩ gĩcigo-inĩ kia bunge kia Runyenjes niguo kuona kana nĩ gĩteithĩtie mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Mwandĩki witũ kuma mwena ũcio Dennis Fudi niwe ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno, reke tũnyitanĩre nake kwa ihinda rĩrĩ. Fudi, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Dennis Fudi, angĩkorwo nĩ ũranjigua tũmenyithie maingĩ megie riboti ĩno ĩgie kamĩtĩ ya bunge ĩgie kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo bunge kia NGCDF thĩinĩ wa gĩcigo bunge kia Runyenjes mwena ũcio. Dennis, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Nwega muno mumbi wa Sege West studio ni agwatanira na we na njira mwenderu muno ni thini wa cukuru ya primary kana ya muthingi ya ngero kuria kamiti ya bunge igi kigena gya CDF rathe na mbere na kuthuri matavarira ire kana tavarira cionthe ciambiriritwe ni kigena giki kuma kiambiririe na bunge kavinda liga kambuge kamiti ni ukite kavinda likaria kigena giki CDF kiongeretwe bilioni 10 kuringana na mandikire marenganirite kwi mabudget ya mwaka wa 2022 na 2023 na kavinda ligaka nitakwaria muno kumbitikire ngurengeranithia na abunge gano na remekinyite vandu liava niguo makoro magitwea ringi musango wa CDF uthigwa na mbere uviana tena ningo kurangisenja rudhiomi bari rwa Kithweri. Shukran sana mheshimiwa. Labda mchango wa CDF kama mheshimiwa unaona namna gani, labda siku zijazo utachangia maendeleo namna gani? Thank you mwana na joke gatho. Nafikiri leo tumetembea Embu eneo bunge la Runyenjes na tunasema asante kwa mheshimiwa. Tumekuja kwa shule ya Ngeniari na shule hii tunaambiwa ni shule inayofanya vizuri sana, one of the excellent schools within Runyenjes, lakini ya muhimu kabisa ni kwamba imesimamiwa na pesa za hazina za CDF. Na sisi tunapotembea tunaangalia kuangazia ni vipi hizi hela zimefanya kazi, na tunataka kushukuru kwanza walimu wa hapa kwamba wameweza kusimamisha shule nzima. Tumeona sasa wameendelea hata kwanza na miradi ya ukulima, na tunasema ya kwamba la muhimu kabisa ni kwamba tutembee nchi nzima, na pia wanahabari watusaidie, maana pia nyinyi mnatembea na sisi, muone ya kwamba wakati tunasema hazina ya CDF huwa inafanya kazi kushinda hazina zile zingine zote, ni kwa sababu unaona matokeo yake, unaona miradi yake, unaona. Nilikuwa Kisumu wiki 2 iliyopita, sasa tumekuja Embu na ninatarajia tutatembea Kenya nzima ili tuweze kuangazia zaidi, na tunaomba wananchi pia wajitokeze, kwa sababu kama ni basari unakuta ya kwamba hata kule kwangu tumepeana basari kwa zaidi ya watoto 7,000. Kwa hivyo najua hapa mheshimiwa pia anaenda kupeana, na hiyo pia ukiangalia niko na university students 800. Kwa hivyo si pesa tu zinapotea, ni pesa tunazifuatilia, na ni pesa tunataka serikali pia miradi hizi zingine tunaona katika counties waangalie jinsi ya kufanya namna CDF inavyofanya. Kuna maundu megie ngumania marakoretwo magomerete igena ino kana thini wa icigo mbunge tiganite undu ucio niguo muraroragia ati niguo gutigirira tondu mwongererwa mbia kwina proposal ya kuongerera mbia cia CDF niguo ivote kuruta wira uria kwagiririkite. Ongerera mbeca ici ni hinya muno kuiya mbeca cia CDF tondu o cukuru ikoragwo na kamiti yayo, na kamiti iyo niyo itumaga ukamenya ni program iriko igwikwo na ni mbeca cigana. Koguo ti mbeca ungiia oro uguo, na gutire handu mheshimiwa asainaga cheki, gutire handu mheshimiwa iga cheki. In fact accountant wa gusaini cheki cia CDF okaga kuma kuria treasury, na no nyitagirira mbeca ciothe, na niyo moyo ria mbeca cigayagwo. Nwega muno kurengeranĩria na mbunge wengi chini dakika moja, najua muda umetupa kisogo. Kwamba kumekuwa na kuna watu walikuwa wanapendekeza kwamba hazina ya CDF ipelekwe katika county, labda una maoni yapi kuhusiana na haya? Si vizuri, sababu ikipelekwa katika county kuna pesa yake, na county sana sana ilipatiwa shughuli za ECD, wale watoto wachanga wa nursery school. Hii pesa CDF ikiwa na mbunge
wanajua kufanya ile kitu tunaita public participation. Wao ndio wako mashinani, wanatembea mpaka wanajua ni wapi kuna hata uwanja wa kujenga shule. Kama hii shule imejengwa kutoka kununua hata uwanja imenunuliwa na CDF. So ikiwa na MPs wataweza kuingia mashinani, waweze kujua shinda za wananchi, waweze kujua ni watoto ni area gani inahitaji shule, wanahitaji nini na nini na nini, ni wapi kumeinuliwa, ni wapi bado hakujainuliwa. Ikiwa pale kaunti itachanganyisha watu kwenda mpaka mashinani kujua shinda za mashinani, si kazi rahisi. Shukran sana. Yule mbunge mmoja wa mbunge ambao ameweza kujifikisha hapa hivi na tayari nuauga nwega kigena gya CDF ni kirutite wira mwega muno kuithi wathe na mbere thini wa matura kana thini wa icigo mbunge itiganite na koguo icera ria umuthi ni gutigirira ati kigena gya CDF no gugaritira makiria kuma thini wa cukuru ya Ngerwe maratanya gukora magikinya thini wa cukuru ya Kathanjuri na kuma vuma thimwe wa Kianjo kuma bakirikagiria kuria mwena wa Kivuti kuma kaunti ya Embu ni acokia Mohoro kuive. Nĩ ngatho mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Dennis Food nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti ya Embu. Na tũgĩthiĩ na mbere, ahũri biacara gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu matigĩtwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca nĩ thutha wa biacara ciao kũrara ikĩmomorwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana ũcũngĩrĩirio nĩ ngucanio cia mũgũnda. No na gũkĩrĩ ũguo, borithi nĩ marahotire gũikia ngono nyanake 30 iria iratwarithagia na mbere ũmomori ũyũ na iria irerĩkana irakuĩtwo kuma Nairobi. Mwandĩki witũ Kĩnuthia wa Njoroge ena ũhoro ũyũ makĩria. Maya nĩ matigari ma biacara cia ahũri biacara gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha thutha wa nyanake iria irekũĩrwo irarutĩtwo gũkũ Nairobi kũrara ikĩmomora biacara ciao, ũndũ ũrĩa kũrerĩkana iracũngĩrĩrio nĩ ngucanio ya mũgũnda. Na nĩ tũrakarĩte mũno na tũkaigua ũru mũno nĩ ũndũ ũtukũ wa ũmũthĩ tũrokire gũkora maũndũ ma gĩthemba gĩkĩ. Tũretwo ũtukũ tũke tũkore andũ marehirwo nĩ ngari ya forward travelers o kuma Nairobi nginya gũkũ Naivasha ũtukũ wa thaa 9 moke mamomore na manange indo. Kũrerĩkana ngucanio itumũkĩte gatagatĩ ka ene mũgũnda ũyũ a hau kabere arĩa macokire kwenderia mwonjoria ũngĩ mĩaka 5 mĩthiru rĩu magĩtetia kũmomorerwo biacara ciao kuona mararĩ na watho wa igoti wa kũrũgamia ũmomori ũyũ. Maũndũ ma mothe mũrona mekĩkĩte gũkũ ti andũ angĩ arĩa matũheire risi gũkũ me thutha wa maũndũ ma mothe mekĩkĩte. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, wangomborithia handũ waigua nĩ kũiywo ũtukũ na ndũgũkona ũkĩmenya ngĩthita hathara mbeca cigana. Na nĩ twani na mwaka ũmwe rĩu rĩ indo citũ nĩ cianangirwo ngari tũkĩmĩcagũra twamĩcagũrire yaugire ranjaria na kĩa ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ a media andũ a mekũrora kũ ni ndani hakwa nĩ thite hathara ya kuma 500 tondũ rĩu akon TV nĩ ibunjirwo ĩkoragwo na ĩrĩo hau ũguo, radio irarĩ kũu, microwave, mabati, fridge, ũtũrangwo, kĩrĩa latiria ya gũthima nyama, gĩcicio kũragwo nĩ indo nyingĩ tondũ nginya indo cia kũrĩra no ũrigwo itwarirwo na. Maabitha a borithi arĩa mararĩ mũriũngo hĩndĩ ya ũmomori ũcio nĩ marekirie ngono nyanake 30 na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha na gũcoka kũrekererio na njĩra ĩrĩ na kĩriga. MCA wa wadi ya Viwandani agĩkũmithia kũrekererio kwa nyanake ici na gũkinyĩrĩria ũmomori ũyũ ũratabanĩirio mũgarũ wa watho. Na tirĩa kerĩ rĩ nĩ rita rĩa gatatũ niĩ njũkĩrire ũtukũ ũcio na andũ acio othe twahakikisha nĩ manyitwo na nĩ matwarwo borithi na maingĩrio ũmbi-inĩ. No rĩu ngĩcoka gũkĩra thaa ici ngĩthiĩ kuo ndathiĩ ndamakora othe me mbathi-inĩ gwatuĩka matirĩ in custody ya borithi na ndĩrerwo nĩ OCPD. Rĩu nĩ makaire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua makĩmũria kũingĩrĩra nĩguo kĩhoto gĩthingatwo na nĩguo mahotithio gũthiĩ na mbere na biacara ciao. Tũtiguĩte wega na tũrauga Deputy President last week or is it this week araririe media-inĩ Kenya ng'ima na bũrũri mũngima ũkĩiguaga atĩ gũtirĩ mũtugo ta ũyũ kwendwo kuonekana thĩinĩ na rungu wa thirikari ya handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia wa Njoroge. Na mũndũ ũmwe nĩ arakuire na andũ angĩ 3 maragurario ũru wa ira barabara-inĩ ya kuma Kamulu gũthiĩ Joska na nĩ kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũrakuruhanirie ngari ya mũndũ kĩũmbe
na bathi ya Super Metro kurerikana ngari ici cierĩ iraguthanire kiongo gwa kiongo, aikari magiukirira mundu uria uhetwo kandarathi ya gwaka weru barabara ino kuona ni atigite mitaro na marima maingĩ matathondeketwo. Aikari aya ningĩ no moretie honge cia waki wa barabara gwikira bumps barabara-inĩ ino niguo ngari itige guthie na thibidi ya iguru. Kumpatana na accident na imetoka pande yake kwa speed sana kile kama nilihonga. Sasa mimi nikakosa mwelekeo nikajiza katika pale. Ni kama kuna watu wameumia ama jamii kujua baadaye. Hiyo ni gari dogo, tuseme ni careless. Sijui alikuwa mtu amekuja speed sana kama akiwa fatiki. Ndio kama amenigonga pande yangu. Amekuja kama amenipima vile na nikimuondokea naoka pande yangu. Hapa tunaona maaccident mingi sana lakini naomba tulizo bike. Hata kutoka hapa mpaka niweko bump. Na riboti ĩngĩ ya kĩeha, mũrangĩri wa thukuru wa thekondarĩ ya Mũtĩine gĩcigo mbunge gĩa Kĩnangobu nĩ arakorirwo oragĩirwo kĩhingo-inĩ gĩa thukuru ũcio nĩ andũ matoĩkaine, na kũrĩa auma na nguraro njũru ũthiũ-inĩ gũgĩkũĩrwo aratũngĩirio mbara nditũ ĩrĩa atanahota gwĩtiria. Ekinaĩ arĩa maratabanirie gĩko kĩu kĩa ũnyamũ maretharire na kompyuta cia mũigana wa ngiri 30 gũkũ thuthuria ũkĩambĩkwo wa gũcarania nao mũingĩ wa itũra rĩrĩ nĩ ũkũmithĩtie gĩko kĩu na njĩra nene, gũkũ makĩũria maabitha a ũtuĩria hamwe na borithi gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩarũgama. Nĩ ruo rũrĩa twacemania naguo, mũndũ witũ kana mũthuri witũ Elda wa kanitha oragĩtwo, na tũkaigua ruo mũno ithuĩ ta andũ a itũra rĩa Mũtĩine kana ta Elda witũ wa kanitha tũcirikianaga nake kanitha-inĩ wa AIPCA. Twina ruo rũingĩ mũno tuonete ũrĩa ekĩtwo, nĩ tondũ nĩma ũcio marekire ũguo nĩma matiga ciana ciake werũ-inĩ. Mũthuri ũrarĩ mwĩrutĩri tondũ arerutagĩra wĩra wa mabuti nĩgetha ciana ciake cione gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba. Twamaka itũra rĩrĩ ritũ tondũ tũigua maũndũ marĩa mangĩ na matũra macio mangĩ, no itũra rĩrĩ ritũ tũtirĩ twakwo nĩ kĩũndũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩmako kĩnene mũno. Ngũmakana ngaigua gũcaya nĩ tondũ mũthuri ũyũ tũrarĩ nake ngwatanĩro na aratũhunjĩria na aratũhe ũhoro wa muoyo na aratũra ũhoro wa kũhoya Ngai mũno makĩria. No nĩ ndamaka nĩ tondũ ti therũ Saitani aratwarana na andũ a Ngai, no nĩ nguga ũndũ ũmwe, kũrĩ Ngai wĩkaga na kũrĩ Ngai matu-inĩ. Nĩ tondũ nĩ ekũrĩhĩria mũthuri ũyũ thakame ĩyo yaitwo nĩ mũndũ amũnũha atiga ciana ciake werũ-inĩ, Ngai arwetĩkĩre matu-inĩ aguũrie na onekane na mũndũ ũcio ũrekĩte ngero ĩyo Ngai witũ amũneane moko-inĩ make. Andũ amoronire mũndũ ũtamamenya nĩgetha mamũtemange ũguo, ndona mamũtemangĩte ũthiũ makamũhũra karigwo na nĩ ithanwa hũthĩrĩirwo kana nĩkĩ, nĩ tondũ amwe mũndũ mũngĩ mũno haha akadip mũtaro mũnene mũno. No tũgũkĩra Ngai nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ uma Ngai na thutha, Ngai amũiguire tha, no tondũ Ngai augaga gũtirĩ thakame ya mũndũ wa thĩ ĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ, nĩ tũĩ no makũnyitĩka. Na kaba mangĩgĩkuire kĩrĩa makwendaga gũkĩra kũraga mũthuri ta ũyũ, matiga mũtumia akĩrĩ ona ciana, gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kũraga ona kana gũita thakame. Nĩ tũngĩenda kĩhoto kĩoneke kũrĩ arĩa makũhota gũthuthuria ũhoro ũyũ. Na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru nĩ atarĩirie makinya marĩa matacũkĩtio nĩ thirikari cia kaunti harĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na irio cia kũigana gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika thĩinĩ wa kĩgomano-inĩ kĩa atumia, Waiguru ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana augĩte thirikari cia kaunti nĩ ikũranĩte bata wa kũhĩmbĩria ũrĩmi na njĩra ya kwambĩrĩria tabarĩra itiganĩte na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ atumia na gĩcunjĩ kĩa 70%. Waiguru nĩ atarĩirie mũbango wake wa ũrĩmi wa Wezesha Kirinyaga na ũrĩa ũkoretwo ũrĩ wa ũguni kũrĩ mũingĩ na mũno makĩria kũrĩ ikundi cia atumia. Wainaina wa Kĩaria nĩ mwandĩki witũ nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kĩa atumia bũrũri-inĩ wa Amerika nĩkuo mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru oete mweke wa gũtarĩria makinya marĩa thirikari cia kaunti itacũkĩtie harĩ kuongerera gĩkĩro kĩa irio gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũhĩmbĩria ũrĩmi. Waiguru ambĩrĩirie na gũtarĩria ũrĩa kũhĩtũkĩra mũbango wake wa Wezesha Kirinyaga ikundi
itiganite cia atumia na mbeũ njĩthĩ magunĩkĩte na ũrĩmi wa nyanya, makorobia, thamaki, ngũrwe na ũthondeki wa irio cia mahiũ na gũthondeka mĩeke ya mawĩra na gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100. Being a woman governor, one of the things that I ask myself is, what is it that I can do to make a difference? What is it that I can do to uplift the rural woman and ensure that they increase their income in their pockets? And so we came up with several value chains. There are about 8, but the main ones was poultry. You've heard the PS mention that. Tomato, you have seen it in the video. Dairy, avocado, rice, coffee. And in each and all of those value chains, we started from the bottom. You've seen me actively with the women in the field, giving them seedlings. If it was agriculture, with avocado. For the poultry program, we built for them their houses, chicken coops. We gave them the chicks. We built a small factory that provided subsidized feeds for 6 months for free. Waiguru ongereire atĩ harĩ kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ, thirikari cia kaunti nĩ ihotorete gũtigĩrĩra kũrĩ na irio cia kũigana bũrũri-inĩ, kũrĩa ataaramu a ũrĩmi makoretwo magĩthiũrũrũka kũrĩ arĩmi na kũmathomithia. Women like to use the Kuza Biashara app because they can report that the eggs are ready to be picked up, but they actually are not very keen to use it for other crops such as bananas and tomatoes. And this is why. They take their produce to the market maybe twice a week. And during that twice a week is when they socialize. They get away from home and they go to the market, they sit there. There are people who come to collect. So they have no problem with you putting the data in using the app and paying them, but they'd rather you come and collect it at the marketplace where they are with their fellow women in the market. Harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa, Waigũrũ nĩ atarĩirie ũrĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩheana macini cia gũthĩa kahũa kũrĩ ithĩi cia arĩmi nĩguo kuongerera gĩkĩro gĩa kahũa, naguo mwena wa ũrĩmi wa mahiũ makoretwo makĩheana mbegũ cia raithi na ikinyanĩire gĩkĩro kũrĩ arĩmi a ng'ombe cia iria, akiuga gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi gĩake kuoya itĩna rĩake rĩrĩa ũtongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. But overall, I think the Wezesha Kirinyaga program has transformed lives and is one that is being emulated across the country. And I ran on the program in a mantra, Wera Wadye, during my re-election, which means let the work speak for itself in my mother tongue, in Kiswahili, Kazi Yonge, and thankfully the people of Kirinyaga give me a second term. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na riboti iyo ya Wainaina wa Kĩarie niyo ĩgũtũtirihĩra Mohoro Gitau. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Nĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamusha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Tidia ithayo. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.